kuhanĩka na meyumĩrĩtie bũrũri-inĩ mangĩ magĩtanywo kwĩyumĩria kumanagia mũthenya wa rũciũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩhanĩka nginyanagia kũrĩa nyũmba-inĩ icirĩro na kũrĩa munini wa governor kaunti-inĩ ya Siaya William Odur akorwo akĩhonokio kuma kũhagũrwo na kũrĩa akoretwo akĩendekithio gũkorwo akĩhagũrĩtwo macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩranĩria kũgwĩtĩkĩra kwania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @muthingi.tv kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @muthingi.tv ona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra rĩakwo nĩ Kariuki wa Nduati na rĩu gagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Kurunga Igĩrĩ na ndikĩrĩ wiki gũkũ studio nĩ na ageni akwa na tũgũkorwo tũkĩanĩria nao maũndũ matiganĩte tũthathaũre maũndũ nginyanagia megiĩ kana megiĩ budget ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkĩrĩkĩrĩrio kuona atĩ kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri tũkĩte wa mũgwanja rĩu nĩguo tũkwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mwaka wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ kũu nĩ kuuga atĩa macio na mangĩ maingĩ nĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kurunga Igĩrĩ na koguo karibuni sana ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũkwanjia haha ũgeithie mwĩroreri wa Muthingi TV tucoke tũkĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno Kariuki wa Nduati nĩguo twĩta rĩngĩ gũkũ tũikarĩte mũno tũregaine o kahinda nĩ kahinda no mahinda nĩ mangai nĩ twagĩũka gũkũ nĩguo tũrũnge merĩ matatũ ũrĩa bũrũri witũ wĩikaire nĩguo nĩ nĩngwĩtwo Rwa Njoroge kana professor akuma kũrĩa Gĩkũyũ na ndĩrenda kũnyita aroreri othe a Muthingi TV ũgeni kũrĩ show ĩno ya ũmũthĩ. Alright, asante sana Kariuki. Niĩ nĩ tũgĩkoretwo na professor nĩguo tũtete no twagĩcokia ngatho nĩ agĩkinyanĩrio ihinda na nĩ agĩũka tũcokerie family ya Muthingi TV ngatho nĩguo tũhe kanya gaka ga kwaranĩria na andũ tondũ kwĩragwo tũgaikara tũkĩnoranaga na tũkoiga ti ũndũ tuoyaga oro ũguo nĩ tuoyaga na gĩtĩo kĩnene tondũ ti kwagĩrĩra gwitũ na ti hinya tũrĩ mũnene kana tũkohĩga makĩria koguo gũtũhe kanya gaka nĩ gĩtĩo gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno koguo nyambe nyite ona niĩ roreri itũ ngatho tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũkĩũhĩganie rĩakwa nĩ Njiro wa Kanja. Asante. Alright, karibuni sana. Ũcũgũda kũmũhũtĩria maũndũ nĩ maingĩ mathiĩte na mbere na ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kwanjĩrĩria maũndũ matiganĩte kumanagia kũhĩtũkio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kuga nĩ gũcokereria mĩcemanio-inĩ ya kwaranĩria na mũingĩ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria nawe. Budget ya mũigana wa ciringi 3.6 trillion nĩ ĩtanyĩtwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria mwaka-inĩ wa kĩgĩna tũkwanjia haha mũndũ gwĩtwo professor woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩyo na makĩria kũhũthĩka gwa kĩgĩna gĩkĩ tũrore harĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkiuma no tũtanaingĩra ũhoro wa taxation woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ rĩu kũhũthĩka kwa 3.6 trillion budget ya Kenya Kwanza. Thank you. Budget ni akĩhĩtũkirio mũthenya wa last week na ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri amekĩra kĩrore rĩu officially nĩ atuĩka watho finance bill ya mwaka tũrĩ 2023 ũguo auga ya trillion 3.6 nĩ budget nene mũno ngwĩciria nĩyo nene piũ history-inĩ ĩno ya Kenya na nĩ ũkwenda kũmenyeka atĩ nĩyo budget ya mbere ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩtanyĩte na nginya kũrĩa mbeca icio cikuma na maũndũ marĩa mekũhũthĩka na budget ĩyo na nĩ maingĩ na budget ya mbere ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ ndĩrenda kana nĩ ndĩrahoya nĩ ĩrarĩ na kũrarĩ na uge mũingĩ mũno na maoni maingĩ na o mũndũ agatuĩka nĩ expert ũhoro wa budget na nĩ ĩrahũrirwo mũno in fact ona kũratuĩka nĩ hĩndĩ titakũratũraga ũhoro ũcio wa finance bill nĩ hĩndĩ ya Kenya ingĩ maramenyire ũhoro ũcio wa finance bill na nĩ ũhoro tũire kuo no ũrĩa tene tuame generalize gitare budget ũhoro wa budget no thikũ ici kuma katiba kerũ gakatĩ twakona katiba kerũ
nĩ twacenjirie ũrĩa rĩu ũhoro wa finance bill ĩkaga atĩ ĩkinyagĩra mũingĩ ũgakora ta rĩu waziri ambire akĩmĩtĩmbũ rita rĩa mbere mbunge ngwĩciria mweri wa kana kũrakorwo na discussion ũguo thikũ ici ti thiri ta tene ũrĩa gwakoragwo atĩ mũthenya wa budget 30th June wakorwo gwĩ mũthenya mũnene mũno ona nĩ wetagĩrĩrwo andũ mamenye budget ũgakorwo mũndũ itũra igima twĩ harĩa na karedio na tũ TV na andũ tũigue no rĩu thikũ ici nĩ ũndũ wa gatiba gaka kerũ tarĩu na mũthenya ũrĩa budget ĩrathomagwo gwĩciria nĩ last week ndwarĩ ũhoro mũthenya mũnene to already wa Akenya nĩ mamenya kĩrĩa kĩ budget-inĩ na nĩ twakoretwo twĩ prepared ũguo njuge nĩ budget njega no ya mbeca nyingĩ na niyo na kĩrĩa kĩngenetie na ũhoro wa budget ĩno nĩ atĩ mbeca iria nyingĩ cikuma kwĩ Akenya cikuma bũrũri-inĩ ũyũ na tũhe thirikari ĩno kamweke to nĩyo budget yao ya mbere to nĩ matũhe budget ĩyo na matũhe proposal iria menacio na ũrĩa mekũngania mbeca icio na wĩra ũrĩa marenda mbeca icio cirute yoka gũkinya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka o mahinda-inĩ ta maya nĩtũkamekĩra harĩa ũguo kĩng'ang'a-inĩ tũranie mũgĩũka budget yanyu yarĩ ĩno we mũrutĩte wĩra ũyũ amwĩkĩte atĩa gwĩciria rĩu hau nĩho tũrĩ tũkĩhae mũndũ gwĩciria ndaigua ũrĩa professor I think ngĩambĩrĩria njuge hena indo igĩrĩ haha we have the budget and the finance bill na professor finance bill nĩ ũrĩa tũkũrogota kĩgĩna budget nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra tũtikambe gũtukania indo icio cierĩ nyambe njuge gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na njĩra professor gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na thĩna na budget tondũ bũrũri ndũngĩgĩathwo ona gũkũ kwa mũthingi no kũrĩ budget na budget kwĩragwo nĩ estimated ũũ nĩguo tũkũhũthĩra kĩgĩna no nayo finance bill ĩrauga atĩrĩrĩ tũkũruta mbeca ici kũ na hau nĩho mbũri ĩkuĩte tatha nĩ tũraiguithania Kariuki tondũ ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo rĩ no ĩrĩa mahuti marĩa ĩrĩaga nomo mũrĩmi ũyũ ndarĩ aracenjeria ng'ombe gĩa kũrĩa guo tũramwĩra mũrĩmi ũyũ ndarĩ aretĩkĩra kũhe ng'ombe ĩno ndĩirĩmirwo amĩhe o thara na mabebe na maĩ no akamĩcokia njoki no nĩ arenda ĩrute atĩ tondũ ĩrutaga cuba igĩrĩ nĩ arenda yongerere ĩrute cuba ya gatatũ hau nĩho ũhoro ũrĩ atĩ finance bill irenda gũcoka mũhuko-inĩ wa mũthĩni mũhuko-inĩ wa mwananchi wa kawaida no mwananchi wa kawaida ndarĩ aongerwo kamũcara maica nĩ mathire igũrũ rĩu mũtu tũrorete ciringi 300 tu no gũthiĩ ũrathiĩ ndũrĩ handũ ũrĩ ũracuka ngĩũragia professor ke mũnene atarĩ iga kĩrĩkanĩro thĩ tũkĩmũteithie maica no gũthiĩ mareka atĩa no gũthiĩ marathi Kariuki koguo professor ĩrĩa tũraria ũhoro wa budget nĩ mahũthĩro no haha hakũrogota kĩgĩna rĩ no tũrakiuga atĩrĩrĩ professor thirikari ĩno ĩkĩrĩrĩre Wanjikũ ĩrĩrĩre mama mboga ĩrĩrĩre mũndũ wa boda ĩrĩrĩre ikanga ĩkĩrĩrĩre ndereba ndĩgakĩmĩkinyĩrĩrie kũrĩa bottom 3.6 trillion nĩ kĩgĩna no harĩ VAT ya maguta nĩ yongereirwo na ũhoro wĩgiĩ nyũmba tũkwanjia na maũndũ macio merĩ tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wahuti ũhoro wĩgiĩ maguta marutwo kuma 8% nginyagia 16% nĩ gũkiuga nĩ double macio nĩ maita merĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ yambatĩrĩte ũkinyia thaa ici maguta marathakĩra igana rĩa 182 ũguo nĩ gũkiuga atĩ gũkinya tarĩki 1 mweri ũkĩte tondũ rĩu nĩ gĩtuĩkire watho maguta mau nĩ mekuongererwo maguta mongererwo rĩ Mukenya nĩ ahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũkwanjia na professor woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ ũyũ na makĩria kuongererwo kwa maguta na ningĩ nyũmba icio cirakwo cia bei ya raithi kĩũria kĩega na maũndũ mau merĩ nĩmo maratũmaga finance bill in fact ona andũ acio ũraigua gũgĩtuĩka finance bill ĩno nĩ njũru na kĩ ona thĩinĩ nĩ mamĩthomete no hau agenda icio igĩrĩ wa gweta nĩcio iramũrĩkagwo mũno na nyũmba ũhoro wa VAT na ũhoro wa nyũmba kwanza nyũmba maguta na ti mũno no ũhoro wa nyũmba nĩ warĩrĩirio mũno ũhoro wa 3%
majitia levy riu ningi kora thira cenjira ni tax at 1.5%. Na riu nginya no horo cio wa VAT. Ndenda kuga atiri mundu witwo Kariuki. Kwa miaka mingi kuma twagia watha kiria witagwo atia tukoretwo budget itu almost 3/4 2/3 gothina na ku ikoragwo ni mathire na gukomba almost a third gicunji kia ithatu hari 10 ikoragwo ni mbeca cia kuma na ku cia kuma na nja ni kira kirangenia na finance bill na ya mwaka uyu ni umwe no nginya ithuĩ twĩta Kenyans tukinya handu tuge atiriri riu ri twe makinya marito githungu ria tugaga horo wa bold steps na bold measures twe makinya marito tuge ni tuhoete muno ni tukombete muno Isu arandora toro ni tukombete muno ni tuhoete muno ihinda tax finance bill ino ya mwaka uyu ni ithuĩ na nĩ ngugĩte hau kabere almost 40% mbeca icio nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũruta na no nginya akenya thaa ici tuge ũũ na njuge ndĩ haha twĩyũmie bũrũri ndũrĩ handũ hega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũragĩkoretwo ũgĩkĩrutwo tũrakomba gũtirĩ mbeca bũrũri-inĩ ũyũ na andũ othe nĩ marona rĩu tuoka hau ha nyũmba rĩ kĩngũria atĩrĩrĩ nĩ tũtindaga tũkĩra andũ gũtirĩ mbeca ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ na ti mũhũmwe ndĩrakĩnyita mbaru no nĩ ngũria atĩrĩrĩ thirikari ndĩrĩ mbia thirikari ĩhũthagĩra mbia na njĩra ya kuoya kĩndũ gĩtagwo revenue kana tax nĩ mĩeri 8 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yanjĩrĩirie kuoya mbia rwĩmbo rũrũ rwa gũtirĩ mbeca akenya tũgũtũra twĩnĩirwo nginya twekire atiriri gutwara na you see no kio kwa Kenya handu tukarora nginya treasury reports Kenya citu tuthoma na turora maundu pero ungirora miaka 10 mithiru ukira nginya maundu ma GDP na kire twari at ciringi I think 27 28 hari ciringi igana rimwe turarogota ri ciringi 27 28 cio twathagira kuri haki mathire umuthi uyu twarogata ciringi igana rimwe ciringi 67 nicio turahũthĩra gwĩka atĩa gũthiĩ kũrĩha mathirĩ mbeca ici na nĩworia kĩũria kĩega rĩ maloni marĩa twathire tũkĩoya na nja rĩ maingĩ marĩ commercial loans maroni me goro muno na maturity period ya commercial loans ikoragwo maheagwo kahinda kanini muno mageka atia makamachua na riu hau niho warora thĩ nyingĩ cia Africa hau niho tũrĩ na nikĩo urona riu nginya circulation ya mbeca gwĩkĩte atia circulation ya mbeca yako to mbeca iria nyingĩ turarogota rĩ ciothe irarorio ku irarorio kũrĩa kĩrĩndĩ na nikĩo urona nginya twarehe ũhoro wa housing tax riu ĩno nĩ gũteithĩrĩria ũhoro wa circulation ya mbeca to uru principle ĩrĩa ĩna mũgathe president witũ William Ruto nĩ twambe tu pool resources toro ya mani atĩ thaa ici ingĩtua gwaka no gũtirĩ na mbeca ingĩkongania mbeca atĩ nyonganie milioni 3 rĩu nĩguo nyanjie gwaka rĩ nĩ ngũikaranga no twa pool mbeca nyingĩ hamwe okay twa pool mbeca nyingĩ hamwe mbeca ici nĩcio tũgũcokia gũkũ economy-inĩ ĩno na tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtwo circulation tarĩu warora projects ona iria cirakoragwo Kenya cia thirikari ĩrahĩtũkire rĩ no cirorwo tarĩ project ciarĩ nene mũno nĩ maciarĩ project nene no mbeca nyingĩ ciacokaga na nja twathiaga tũgacaina contract nĩ tũgwaka SGR contract ĩgathiĩ ĩgacainĩrwo China thimiti ĩrauma na kũu na cuma na indo icio ingĩ ciothe ũguo ũgakora rĩrĩ twĩna project ya bilioni 500 no impact ndĩneka atĩa ndĩnaiguĩka gũkũ economy no rĩu twĩna housing fund ĩno itũ rĩ impact ĩkũiguĩka nginya kĩ nĩ gũkũ economy njoke hau ũkũrĩtie ha ũhoro wa VAT ũhoro wa maguta ũhoro ũrĩa wa mani atĩ VAT nĩ ĩrongereirwo rĩu na 8% na ũgaukinya next week maguta mahota gwĩka mahota kuongerereka no twarora interventions iria thirikari ĩrekĩra ta nginya ta kweheria ũhoro wa fuel levy na maũndũ mangĩ nĩ meheretie almost 6% na rĩu nginya agreement iria twathire gwĩka cia GOG na mabũrũri ma kũrĩa ũguo UAE na kũrĩa kũngĩ in the next mĩeri 3 4
tukuona bei ya maguta igikatia ego stabilize na turaika tukirora nginya no ria racia guikaire na kundu kuria kungi bei ya maguta na igwikatia ego stabilize turahope kurogota kindu bilioni 50-60 billion na ciringi ici extra ciringi ta 12 na tukiuka haha ndo niguhurire mwecimu wa thimu ndamwira ni hindi ndiraingira twagera faranjuru muno mbeca ici turenda kurogota this na 8% inore ni cia road maintenance kuzigota gwaka mabara maitu tutari na ki tutari na mbeca uguo niguo ngwanjitie na kuga atiriri ni tukinya handu twa Kenyans maisha maya ma ukombo ati twenda ginya gwaka kabara ka hau haitu tukarora China tukarora kuria kungi riu ni ro ginya a Kenya twitikire bũrũri ũyũ nĩ itu na tukwaka na thithino itu tukihahe mundu ugwitwo Njiro utwirwo ni waku ni ruku iguru rigie maundu macio meri kugerera kwa maguta na ningi watho uri ukihitukirio muthenya wa mothe 1.5 ya mushara waku gati ni uguthi gwaka nyumba Kariuki ne nderetie koretwo indereti iturite andu aingi muno go Kariuki eke ngwire ugithi na bara ni ukoraga mundu murwaru meciria na andu acio kaingi ukoraga makomete mutaro no mundu ucio kiria igaga mutaro-ini ucio ni matathi ma kwihumbira na kungiura na agacaria macuka agacaria nguo cia kwihumbira kugia urugari no ni oyi nguo icio citinge muhe urugari angiaga kindu gia kuria nikio wira muthenya yarutaga muthenya mugima ni wa gucera ciara-ini agicaragia kindu gia kuria nigatha athie gukoma haria komaga mutaro kana githaka-ini ri akorwe muhununda angikorwo mundu murwaru meciria ni aramenya urugari ukuma ndari kiandu aya oge twathurire marenda gutwakira tukue ne ngaragu ungiakirwo nginya nyumba ya ici cio na thahabu Kariuki wi muhutu ona toro ndungiona ona thahabu icio ndungikate nyambe njire professor uguo Kariuki watuongerera VAT ya maguta na professor uga haha anga magicaina na IAU anga marathie na matwaire story nyingi kwanza marari na president mwega muno utathomaga handu agitwariria akihoya kura tuthomagira ate atunegenagira ate gwika ate thiko ici mararenga karatathi duka ni iratathi ria mutu aratinda nyitete uguo ahithite tondu muhethandirie riu nginya riu ni muramwandikira ndakacokere maheni maria mangi ngwire umuthi uyu professor ni just the other day Kariuki thutha wa maguta mahambara ciringi 25 riu ningianga maragwire na thendi 6 niguo riu professor atwira atiriri mekwambata na 80% riu ningi makagwa na thendi 2 no nyanita he nyamu twekaga tene cia murebi wakinyaga ikinya rimwe thutha agatuga agakinya meri thutha ndari hindi agakinya muci that is where we are nyambejere professor increment on petroleum means ati muturire ni wambata iguru muno tondu Kariuki mutu uthiagwo na thitima ungithi biro-ini yaku ni ukuona handu urengagwo mbeca ciake cia kugenerate thitima generator icio ihuthira maguta mutu uyu utwaragwo na rori nduthiagwo professor gaikio na ihiga uke supermarket utwaragwo na ngari mbembe icio igikinya githii irehagwo na ngari na ingi cigoka na meri niguo reke ndingie professor aria matithomete faina no tiguthoma na propaganda ndukireke ngitaririe no professor reke ndingie tondu arikia reke ndukenge ngiri reke ndingie reke ndingie na ndeto icio maratutugetie guku asa tondagireka ndingie tondu riri tutiroka nijue tungikinya ni guthoma ri horo wa 1% akire kende atari ithe tikore kende rarikia ongere kende ikie akende horo wa 1% oka haha maguta no no athendi no riu tiki arenda riu henda kunduta iguru nigetha destabilize ndenda kwira professor atiri ndauga wa nyumba ri mambe matie gutwakira mambe marunde muturire andu mambe meke atia
andu mame mahune ndoka ndauga atiriri ni hongo mutaragiria gicoka kunegena ndawamwira atiriri maguta mambata ndiramutariria ngamuonithia uria mutuite gwika atia utekugwa professor haha tirabatara niju tugikinya ndi ha guthoma wi muthomu nikio wetirwo professor wa production ajia turakwira bururi thirira kona guo bururi na ni horo munene andu matitho akenya matithomagira Akenya matithomagira mundu riu makora na mundu ta jiro haha mundu wigatu hau hao kamukora na imwano ile ndio uri ararokora ici riu we capitalize on misleading the masses no anyita taru da kwira horo wa finance bill iyo ni andu anini muno mamithomete no athi goko bara o mundu ni expert uhoro wa maguta uhoro wa nyumba icio uhoro wa ki no waikara nayo thi urore maundu ma interventions iria enacio ukarora turoraga o haria riri we've thrived on those politics ya propaganda na misinformation uguo nakiaria uhoro wa thitima na nima maguta ni ma affect maundu no toiguithania no na ithu mwena uyu ungi kana thirikari mwena uyu ungi oro go subsidize production ni tugite na mbere wega muno tariu statistics iria swina cio arimi aria mahetwo fertilizer no subsidize ni kindu milioni 4 ndu twakariuki wa Nduati in the next mweri mwe kana mweri iri ni ukura tukona irio nyingi muno koko ari mwako mekite atia tuko tuhunite na maundu maingi uguo horo wa guka kuga kaundu kamwe ga thitima anga kiri kau kahota gwika atia riu ni twirage andu horo ria wega Kariuki ni ngwenda kwira professor tutanoima hau nyambe njire professor atiriri how many metric tons cia mbembe bururi uyu ikaga ati tunginyeria twina kimera no tugiraga mbembe nja Kariuki na njokerie professor ni turonire waziri wa Kimuruma na ndihoye muhera andu a media ona koti ni ndirarumanie ni no ndimuthaithe muturekere ona koti ni ndirarumanie ndo ciugo iria irahuthirwo ni waziri wi thirikari ni ti ciugo njega ni kuri andikia mohoro ni kogo nyambe hoye thinjo tondu professor ni ariganirwo tu maraugire ni uiga wega kogo njuge atiriri ndi ndehoya thinjo ya thirikari to ndi wa bururi uyu njuge atiriri professor ndeke twirage andu aituma uhoro wa kwambatiria maguta ri tutirabatara tutwarwo kirathi tondu maguta ithe ona ikangari tiwe ngari yake nyu yake ria thire cukuru kwirwo ati itangirire volume yayo ugika x times y ithe ndoi ekira ha mita ithoma yake ikanga tha ici ria wandu pae ni ri ngari yako anyu ya 5,000 riu ri nyuaga 8 kugo atirabatara ati githomo kiu kinene kugo turuga ati reke ndikie professor tondu ndirakira ukaga gukira kugo nduga ati professor tombe twitikire atiriri as much as na ni wega tondu hindi ni murahoire Ngai muno twenda kurite kandu tweme kuria fertilizer no Ngai ni arokire na maundu marakiagira rigo gukuria tupe waru haria na haria kwina terere mundu tugutua na ciana iria iciike atia ciana iria ithi ikome no kwina Kariuki urenda guka guku kwa muthingi rucine na tigiti professor horo wa mare horo wa ena agenda ekuo ona ngogweteke tuthi hau hangi horo wa climate change na renewable energy na ki tariu horo wa gas no wega tukaragiriria no ti mitungi riki horo wa gas iri yo kugikira riki horo wa gas wewe jiru na bio ndio Kariuki tutire Kariuki tikwenda ndio twari tutaenda kuigwa makego eta horo wa gas mirutirwo magoti muno LPG no hora cooking gas na mirutirwo magoti maingi in fact zero rated na maundu ta mau uguo kuma tariki 1 July no agatwita twina muthuri murata wakwa nitugoka haha na ni nigoka na figures njeru cia kindu gitwo ki gas thie na almost 50% koguo ni magana matatu thie almost 50% uguo no kinya it is time twaje ku embrace riri uhoro wa clean energy nigio agenda no ya maguta
Akenya ri nitwirigika mutugo keho kari ri guikara maica matari you know we live beyond our means nito nithiete kuma bururi mangi ta Ngeretha na kuria kungiri kuria gukona kamotoka ti uhoro munene andu ingi kuria ma embrace kindu gwitwo public transport na riu Kenya nitwagirwo tukinye handu ta hau ati ndirabatara guthi Nairobi na ngari yakwa guthi na ngari yakwa ri ni horo nginya wa carbon emissions nikyo watugithukia environment itu na andu agenda eno imwe ya nginya horo wa kuongera VAT na andu ina connection na horo wa climate change tweherie mitoka itubara tuthie naki okay tuembrace horo wa public transport kana mass movement yake mass movement ya andu okay uguo no nginya ndeto eno ikarorwo na riri na wari no yarorwo tari kaundu na uthane marongereire riu thitima iguru no nginya agenda eno irorwo riri irorwo in another way in a broader Kariuki na hau ri no icio nicio ndeto aya matarenda riri matienda kwira andu kuria macinani to ni aramenya kuri ndai na time ya ndarahorera wanjiko ndai na time ya guthi ku dissect uhoro cio Kariuki ndarahorera thutha wa financial bill no gukorwo ikihitukio ri na yekiro kirore ri Raila Odinga oro hamwe na batoni yake ya Azimio la Umoja ni maraugire ni mekwenda gwitia mucemanio no nani ne nguria kiuria na tutanamuria ngwihoka mwerekeri wakwa ena tabarira twitaga woni wa Wanjiku atwikirire umuthenya wa umuthi ne tuthire kuria guku mucii munene wa Kenya Nairobi na turia Wanjiku muthenya wa rucio Raila Odinga nititie mucemanio wa kwenda gutabania na mirurungano ni gucokereria bururi-ini na gitio kinene mwerekeri wakwa atwikirire tuigue mawoni ma Kenya iguru rigie undu ucio tucokererie na ni njurie tirire Raila Odinga haria kinyite maundu meuko mahana atia na muthenya wa rucio twikirire hau mundu gwitoti Lucy tukeigue mawoni ma Wanjiku tago wa mbui na ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite andu maumire meyumirie nigetha tururire bururi uyu witu ni hana turorete ni matuhinyiririe biu kwanja ta ithui hacura ni guthukite muno tutirahota undu ona uriku mbeca tuciagite irio gutire kindu gikina bei ya thi ni matuhinyiririe biu turenda andu othe maumire tuandamane nigetha uchumi uthie thi Chitagwo Gitahi wa Gitonga na ndi muruti wa biacara guku Kawangware riu uhoro ucio wa maandamano tuwetereire muno gitumi ni kimwe Kenya tugaga it's a democratic country na mfumo wa governance atukoragwo nayo tugaga it's the rule of the people by the people for the people ithio ni ithio twitongoragia kuhetukira njumbi tucagurite riu ngikorwo twamatuma bunge mathie matireka uria ithio turenda ri tugathi tukauga maisha ni mahaicite iguru garama ya maisha iguru moka guko ni public participation iria ciekirwo out of 8 I guess they were 87 77 ama 76 zilikataa only 10 that's a very small margin walikataa wale wengi ni wenye walikataa no mathie hari yari mara vote makihuthira githuri uguo ni kumaanisha atiriri na njira nguhi ati acio me office-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate aitha na njira ria moire aitha makiya githurano kana gugithura gwathire tondu aria twathurire ithuĩ ni mangira tuthikiriirie na mauge raia yauga ndikwenda finance bill iyo ihetuke riu ni turenda maandamano moke niguo tunani ati ithuĩ andu aria tucagurite abunge acio mathimaga tithwe mararugamirire na matinekora ithuĩ turendaga na mawoni makwa maigie maandamano ma rucio no njuge andu me mahatikaini thaici ni maragerera maundu maritu no maandamano ti solution tondu no kwigucia thutha na ningi ingiuga atiriri no nyende kuhoya acio abunge okorwo ni marenda bururi uthie wega mambe menyihirie mucara wao ni makwa ndirona maandamano mena bata tondu ona twathie bara gutire kindu kirigaruruka ni indo ciene tuguthukagia na tuiye andu angi mathie hathara bururi to rathi na thutha niki kingi kuhusu maandamano ma rucio
no mega oiko ne marahusu mwana inchi wa kawaida tondu wana inchi guku thi turi hinyiririku muno mawira methi wakora riu koko na indo na irahamba bei muno koguo riu tugako twina mathina maingi tureka atia tutarateithania na thirikari tukona tera tuhinyiriria muno oiko ne mawika maandamano tuteithike ri well and good. Kaire tuge gwitwo Beth ngatho cia mwanya niko gatigirire ni gathie kuria mucini munene wa Kenya Nairobi na gakiuragia a Kenya maoni mariku iguru rigie mucemani wa muthenya wa rucino ria wititio ni Raila Odinga hamwe na batoni yake no ruri tuguka tukwanjia nawe kana twanjia nawe mundu gwitwo Njiro. Raila Odinga ni akinyite handu riu akonania ati riu ni thegia ya gutura twini irobo Nduati Azimio niyo ina namba iria nene kuria bunge-ini riu undu uyu ni arigire kuonekana tondu riu Kenya Kwanza ni rakorirwo ikioya na kuhitukia ndereti ino twanjia nawe mundu gwitwo Njiro. Wambereria hau auga Kariuki. Yes. Mutino ria munene twinaguo bururi-ini uyu ni ati tutire twagia na kindu gitagwo National Assembly. Yes. Na ndakwirite uguo hindi ingi ha Kariuki ngikwira tutire twagia the National Assembly. Yes. Ngikwira tukonda thoko ira ni ndunyu ni takawa ngware gikomba ni andu kiria gwika atingua gutwaragwo na iratu mundu atwaraga mwiri wake na meciria make no meciria mau ni mari karatathi kandike thogora wenda njike uhe mbeca ici and that is the biggest problem na ndirauga ati o mwena wa thirikari ndirauga miena yothe tunonete nginya bunge Azimio magithi mwena wake makaga guthikiriria muingi uri oroiga ni undu wa interest ciao undu ucio ungi wa keri Kariuki hindi ya wonire to introduce thini wa bururi wa Kenya na Ngai ni ekwenda tuige nigetha riria turigia referendum mani maundu mamwe mutongo ni gucenjia hindi waiguire ati mubunge ni agia na kindu gitagwo a development kit hau niho twathirire tundu nayo executive uria ikaga imwiraga atiriri mwaga gutuhetukiria haha ri na ithuĩ CDF mutikuona. Are you getting me? Nayo CDF ino ri niyo yatuikira ya kuhudi wink andu aitu kuria macinani ati muciari mwaka akaheo basari ya ngiri kana ithatu akaga gwiciria atiriri ati mbeca ici ri ti favor ko ni mubunge no kiria arutite bia ciake cia iko no nake tondu mubunge o nigetha atonge na ciana ciake ithome cukuru njega na ithie ruraya na kuria kungiri no nginya ikarira gitikiriko agoka akahenia andu aitu na ikio ndakwa tutire twagia national parliament. We need a parliament iria thiaga haria service delivery abunge ma nginya matahota guka macinani ni uria mawatho mamarituhire kundu kuriku kuria bunge no ni turaiguana but the notion niguo twinaguo ha Kariuki undu ucio nginya benjeri andu aitu rucio tutire na maandamano andu Azimio rucio twina kamukunji twina musamanio uria andu aitu magathie kwiria atiriri murona atia tondu nima andu aitu ni marauga bururi ndurathie wega and I think that one we can agree hamwe nginya na professor tugatiga ringi riri kugucania tumandu tutare na kuria turi bururi ndweka atia professor mwarimu we hindi mararihirwo ona ni Ngai ni munene tu ni ahota gukinya gicagi ndio kuria kungira ri tukonda batirarihitwo so njuge atiriri bururi ndurathie wega na tutiroiga ati turauga uguo tundu tumenete uria wigiti-ini hasa Kariuki turauga uguo tundu ari tundu ona ithuĩ ni turona na maitho tau cukuru mahairo miditamu irokirwo haraka tundu twakinyete andu nginya arimu aya magakaya kigina gitire kiroka kigitire kiroka cukuru koguo turauga atiriri rucio andu aitu mero atiriri ndi tutige kuona Raila ni twa paintirwo Raila Odinga na mbica njuru for way too long no ona gwithia koguo ni kurerikana ati thutha wa maundu maya mothe kamirurungano gucokereria owe ndaugite uguo no ang'ethaniria kena okay andu ake ni maugite ati ni mekuona ni megwetha njira cia kuregana na undu uyu Kariuki no njire andu aitu hinya witu hinya witu wa kwaria tunengeraga tugathura professor mubunge witu ta kuria Gikuyu kana Kabete kana kuria kungi akaneo hinya wa andu 100,000 riri wa kuiguika ni thirikari professor athie kuria akoya karatathi acuria na haha nie meciria makwa ni mathogoro uyu
agatiga guthikiriria andu aria mamutuma kundu kegende Kariuki agatiga guthikiriria andu aria mamutuma guku koguo angikorwo andu aria twatumire matutetere matirahota kuruta wira ucio ri katiba yugite atiriri ati hinya uria munene wa bururi uyu wi moko-ini ma Kenya na nikio katiba ino tukia 2010 hindi ya President Moi kwandamana kwari mahitia manene muno no tukiona atiriri hindi ya kugatuika bunge itu ni iragurwo mbeca baribari ri mukenya ageka atia tukieheria watho ucio wa kuga kururungana ni uru tukiuga ni right ya mukenya gwika atia kururungana koguo ni ndera Kenya ati aikorwo ndu matingithu tuthikiriria ri aikorwo ria twatumire magatwariria matingitikira gutwariria Kariuki ri the only option twinayo na Kariuki wina ma nituonete mabururi kwa arabu wanona faraja kurehete thina andu makoimira para niguo kana tutionete koguo the only option tugukorwo na tutirarurungana guthikwira president umegite-ini ni ndete ite na ngate ya wabici turarurungana kumwira atiriri it is now the highest time tutirenda umegite-ini no ututhikiririe haya tuke hai professor ona haya ndage menya ni ate nigu kuheru yeta muno agacoka ni arorera ciuria ni wega mwiroreri anyite maundu mau wega na onyite tone moderator akwikire ni weru moderator ndagika ithano geria ndagika anye professor no uri ndagika arate agiteta na ndanacokia ni arorera muno arerere ithi atire muno etoka thire we bururi uyu na wega andu aitu mamenye uru ha misinformation I think no guys ni kurungongira aruka Kariuki kega peje kiate vision is a national disaster uru ha misinformation wa muri oro wa kurungana agakuhe maundu meho matare na kiria juki atiriri rucio ni gugathio musamanio ni ya magathi ni tugathie Diga matagathi no ni tumenyerete riri izi tumenyerete maundu maya tugathie andu aitwaga tukaumira tuge dagathi tinga mbere juki atiriri aria magathi kamukunjio na ni wega no wa Kenya na ni auga wega auga uhoro wa article 1 katiba itu power belongs to the people na ni uhoro wa ma auga wega muno na ni wega thauti yao mukenya iki atia igwike niko kwirete atirire hau mbere in the history ya bururi uyu gutire gwakorwo no uhoro wa finance bill yaririirio teno ane gwetekania nani no ndariirio ni kwagira ndakwira atirire ona Kenya ingi mareci marora tari undu mugeni aigwa hiya you can understand uhoro ucio ari kuo ona hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta gutire mundu ragioro wa finance bill na iringi no thirikari ino ya Mheshimiwa William Ruto na Rigathi wa Gachagua na nituwi uria makoretwo relationship yao na media ndikoretwo ijega to media andu othe ni moe mwena uria mekite ati mwena uria mari na media ni etongoretie Kenya na tirakiuga guku kwa muthegi guku ni mukiruta wira mwega muno na tutionete mwena horo ucio no ni tuonete horo wa media mustari wa mbere aru no kithoma ngatheti tuge gatheta ciothe horo wa misinformation na propaganda na nikio urona bill ino wathire makidaro down agenda icio igiri horo wa 1.5 horo wa VAT horo wa magoti me iguru anga mukurutwo magoti mugo ndakuhe bill iyo no guonie magoti ta 30 maria meheretio na maundu interventions iria nyingi pio no ruto Kenya gwirire Kenyans nuturika mutugo kauka uguta wa gwithomera maundu na kwimenyera maundu ri riu ithuothe na niuga wega uhoro wa gukuwirwo meciria ni mubunge omwe na ntukuagirwo meciria riu andu aria magathira ucio kuria kamukunjira ni haki yao gwenda makinya kuu okoni akathie makaheo mundu akiingira haria gate-ini akaheo copy ya kindu gitwo riri finance bill yo handu ha baba akarugama haria king'ang'a-ini akauga mbaya riu urera mundu utathomete government printers matagikiheana urera mundu utathomete
na no twari na thina ucio wa BBI njokio hau na twari o haha BBI andu matithomete njoru kihurwo nani to horo ucio uguo ndirenda kuga atirire ona gwithiagwo kamukunjiro ucio andu ni mathie methomere mamenye niki giki ndirerwo ni kiuru niki giki ndirerwo njike atia ndirerwo hure na no ko ni meguthi na mbere na maandamano mau mao ri ni mathina it is their right no kiria turoria ni riri matikanange indo ciene to ningi nao ni tumoi ucio ni ukona gutire wira ugakirutwa Nairobi ya synonymous na guthukia mawira mene kuhura ngari ciene we ni wonete igicinagwo riu ri ni discussion ire kwio ingithi na mbere mukihuraga ngari ciene mugitunyaga atumia itu ive na andu na thungu ni turonire guku ya ni finance bill Odinga ni mundu wikaine muno ndora ciake cigukorwo ci very sharp na makiria hindi ya tokinya na hakinya ni haundu na maundu megi interest ya mwananchi nyambi hau na makiria maundu maria akoragwo akirwirira no rita riri Odinga ru nionekanite gukorwo akirite andu makeyuria Odinga nirathie ahwiririkite kioteti Kariuki ke twaragie no nyareke wa mwega uciragwo ta wa muru Kariuki gutire hindi andu a bururi uyu hindi Raila Odinga arugama agicaria giti etwo muganga makahura hi etwo muchawi makahura hi erwo ndathia kanitha makahura hi no hindi andu a bururi uyu me uhinga muinge Kariuki na ngugo guo makenjiguaga no hindi andu a bururi uyu mahinyererio ri mambagia kuria ikera irathire ko ke Kariuki thirikari ino ri irari akirikaniro Bwana Yesu asifiwe niguo twari uria kuri na harambe nyingi twikwa bishop uyu twikwa pastor uria tugeka no mundu riu thaici andu a Kenya uyu no hinga wao ri maroria mundu uria metire muganga eha ke mwagi ya mundu uria ke muganga uria ari na bata tutirakiuga agikire tundu nake ni arutite mawira maingi ni njugaga ati ni tene na ni ndakorire njuira Raila Odinga ti mwega and actually yegi nikio githurano giakwa kia mbere Kariuki kumene ndambirie guthurana inde yake Kibaki go support Raila Odinga njire professor guo to professor no ngana hindi kia mbere kana ona no ko Kibaki ndamuthurire no mwanake munini ithuĩ twagithurire Kibaki turi anake na ni twari ku hindi ya uyu ndoi Boy, kiadekie. Tiko sabia, kiadekie. Professor, ngwenda kiadekie. Na kiajoki. Alida ugatire, kiadekie professor. Ndio mworirie kioria na ndiakena kurikia. Ucokie kioria kiadekie. Ndwara cia Raila Odinga. Taugatiriri. Kiadekie professor. Atire mundu witite mundu gwitwo Raila. Ona atire mundu uritie baba. Atire. Na muikara gathiri. Siasa cia Raila atire mundu tacio. Na ugwa rauga ngadiari kuanga no wari Raila ndimwe muno. Yes. Ugithoma ni muthuri mwega sasa Kariuki atigara professor tutinokaje no yo range no aranyingirira Kariuki ni okongite nego kono twikire moderator sasa tuthi na mbere yego Kariuki professor Raila nete muwe na hatire mundu tamwe na siasa ciake ihana uko Raila is a statesman na nie ndimwendete baba no ru thina wa baba ni kindu gigwitwo riri ndaofaga kindu gigwitwo alternative solutions tari ona maandamano mau kuratuika ni moko mena mori ona bill ino ri marekire atia hindi ya voting ari ku opt out etikuma baumire abunge wa kuhiyite kindu second reading makiuma third reading makiuma idea guthomo go ona idea guthomo makiuma yes I agree no tamonire makiuma bunge riu ri maciragirira na matiathire kunene mwena video icio mathire kunywa cai kiria mukawa ucio wa bunge riu ri maciragira mukenya makiumaga ni twari uhoro ria wi wa ma magire kire atiri opposition yo na ni majitie wega muno by the way president ahitithio Kalonzo nedikana Kalonzo akiuga wega muno akiuga riure we are going to offer a very strong opposition magire wega ogwo clip icio mwina cio
na mafomu nginya shadow yetagwo atia Shadow cabinet mai na maundu mega muno na niyo na ngikena muno inde ta mu Kenya to riu ri ningiona mwithirikari ni ri ni mukwenda andu maramwira hau ni muraheci hau ni mureka atia riu ri tura expect ya tiriri magoka makauga VAT no murugo horo wa 8% sa ithuĩ turona yuke 10%. Nyumba ici murugo horo wa 1% ri ni cioke 0.5 kana cieke atia mitu ino subsidy na do you get that's what we call an alternative voice. No do gituro henagia andu aitu haha wathie kuri kaima watho mathondekagirwo ka mukunji watho mathondekagirwo kuri abunge no rucio menda maheni andu aitu haha gatugathi ka mukunji anga twike atia twike maheni andu aitu to ni moya andu aitu na uria makihana oguo arauga mucemanio wathira thaa 9 tuhana tae gutunio turatunio riu rucio andu othe moe ni ka mukunji okiona gutigathio mawera gutigekwa atia mucemanio aria ugathira thaa 10 ningi tucoke factory setting riu ningi nanyita riu nicio cikoetwo ci siasa cia mundu gwetwo prime minister na Kenya riu ni mohigite makamenya wara na ki niweka wega nimo Akenya riu ni mohigite muno hau nani riu ni hongoria na ngoria tiriri okiuria kana kiuria ota kiudoria jiro no mwiri acokie kiuria tigerere Raila ni areka kindu gigwitwo no tuge Raila is running out of options. Yani Raila ni agite undu ungi akona riu otiga kururungana ndie no ndungi tondu automatically kiambe cokie automatically ni ngwitikania nawe tiriri other than kururungana ri ni njira ingi iriku tungihuthira tukwanjie nawe coke ru tukihae mundu gutujia na ni weka yani kureithia gucokia kiuria kiu Raila ni amenyekete ta ibuku na icio nicio cikoretwo ci siasa ciake o kuma 82 yes agioka gikoria kire icia cia kios agoguo akacoka thirikari-ini woka 92 oguo 207 202 oguo icio nicio cikoretwo in fact yo aringira handu Raila oguo ndakwira ni murata wakwa ngona ta tenda agitikiria eventually to ona murwa siasa ciake ri ahotwo etikagira narua muno ni muhote akahena ngia ndugu akona tumandamano oguo ugicoka kumenya ri thirikari na murango wake murango wa thutha riu mutino uria enaguo ni atiriri thirikari ino ri ni muwi thirikari ino ni thirikari irokire yo ina agenda ndina mahinda mariri gutinda mugicokaniria anga ki riu arerwo riri rehe solution na mugathi akamwira wega ikatiriri tuhe alternative solutions na kinya committee form partisan talks ginya omuthi uyu omwena wao no thiorore it's on record hatire any maundu tangible ogiuga marehete metha-ini makarega gwika atia makarega kwariririo uguo ndirenda kuga atiriri Raila has run out of options na riu tiga riu okuhuthira andu atheni reke ndimete uguo tiga okuhuthira ciana cia theni iyo noyo strong point yake na ndegutovora na thiri has Raila Odinga mekinyete handu akaga undu ungi akona the only means angihuthira ni mirurungano no nayo thirikari igakorwo nionete mundu uyu njira yake kana muguri atigitwo naguo ni mirurungano tu mundu gwetwo jiro Kariuki it is not about Raila Odinga ne mahitia manene when we are zeroing down at the debate ito yothe turameke jithuru haria around Raila Odinga uhoro wa mututu wa Raila Odinga umuthi umutu ungedio ngiri Raila Odinga ni ekwa afford na ni ekuria let us be honest umuthi maguta mangiuma ciringi 300 lita ngari ya Raila Odinga ndukamikoreke guthukirwo na kaboyo tobe twire andu aituma it is not about Raila Odinga joke how options ngwira atiriri how do you get options todo tutingikara na andu mahithete kahiu na haha twira ni horo wa ma if these people agikorwo mari na bata na opposition iri niki giatumire mathie kugura abunge a murengo uria that is one we urabatara timu ino ya mubira ikuhe competition ikiharo muthake mubira andu maigwe he mubi no we ni urehithira timu iria ukagura striker wao no kamwe to ndie ndirakugura biuri we bikare na bikare ha ona ndugoke mubira uriku so turoga atiriri thirikari undu wa mbere ni yambire kuonania ndi na goodwill na bururi ukigia opposition and it is on the record
neguo umuthi utwina mubunge wa Haranga tawetagwo Jarango. He is now the puppet of the government. Is it true? How? No hota Jarango muthi no hota ku-oppose thirikari bunge. Ndangihota. Uyu arehe to cia bipartisan talks. Adan Keynan. Ne Adan Keynan, the Jubilee to Azimio. Mubunge witu wa Azimio ri gwathondekwo kamiti ya bipartisan Kariuki ri muoya mubunge wa Azimio mwekira hanyu niki. You are mocking the other side. Muramera atiriri muroka TV ni mukoga twina fatana kwaraniria no toingira nyumba mugakorwo mutire na fatana ki. Raila Odinga is on record. Na professor haha aratida agitwira ati kwina clip anga video is on record. Erite thirikari no maita maingi ati ndiri kindu ndirenda thirikari ni iriku eno Kariuki. Na njira professor tige koziro ini debate ya thina wito na Kariuki na Raila Odinga. Tondu ni twagire na nyamu itagwo riri na githungu Kariuki Raila Odinga phobia. Na gutire kindu gikunina gikuyu itu, gutire kindu gikunina bururi uyu, tutangieheria phobia ya Raila Odinga. Ati umuthi mubunge wothe wa Mount Kenya arugama handu address thina uria wina andu aitu arugamaga ku address thina witu na Raila Odinga. Ndironire kanitha iria ya Kiengei ira Pastor Ben arerire ametho maikarite hau mutongoria teragwo muthimu mwirenja kanitha kuria mabishofu maigeira na mareverend marahunjirie undu wa mutongoria utekaga ate uteragwo. Do you want to tell me andu ayo othe na mararia kinde kumwe matiramenya ni ate maroiga? The reason is to go gucokerie ndacoka hari he Raila Odinga ni tondu mucemanio wa rucio wititwo ni mundu ungi wititwo ni Raila Odinga oro hamwe na Azimio la Umoja, na uguo mucemanio wititwo niguo kumenya kana dereti ya watho wa kigenanirira hitukirio ri number 1 uria megwika kana uria mwataniriro egwika no nyita koguo nikio urona genaro down to Raila Odinga because niwe witi na already Kariuki ri Azimio la Umoja ri mawakiri maiteta Otiende Omolo already ni mathiete igoti wanyita. So Azimio ti ati nego kirekirite ti ati do a process but there comes a time Kariuki tau Kariuki tugioka na muthuri etagwo professor ri ni ngumwiraga ni tuongererwo mbia cia NHF. The president has proposed a bill. Ajira no anyenyo muri andu a propaganda riu tuikarita ite-ini iria njega inde ikarano goka ajira haya na mundu ndi ongerera ti theru tondu riri Kariuki tutiumite thina-ini wa mbeca cia NHF kuiyo. No muthi president ri through the majority leader ri ni propose bill ri gutwarwo parliament enactwo a law from next month. Mbeca iria turengagwo cia NHF iria cirairwo ri cirathie na makonia ri ciongererwo 2.75%. Kariuki tukihae mundu gwitwo pro tuthiite uguo ni tuthiite wega na hena andu maragithie na mbere na kuria ciuria itiganite na dereti no tutingihota kumirikia na muthenya umwe na undu wothe ni ukoragwo na wega waguo na no ukoragwo na uru waguo. Financial year ni kwajia iliete kwajia riu ni kurikia torikia tondu mundu gwitwo mwini wa president Rigathi wa Gachagua his excellency ni arugire financial year turakoretwo tukihuthira na iria ya former president uru muigai wa Kenyatta muthuri tutite muno mugathe riu ri ni twajia yitu atiriri prof gwa kahinda ka mwaka umwe ni tugukorwo na change iria tugiuga nima ona haria turegaga bill no ona thengia ya gwikirwo kirore na kuhitokio ni tuonete change kana tangible change within a span of 1 year. Orewa amania teriguo thirikari no ni heyo tani na ni njugite maita maingĩ pio heyo kahinda irutawira ino niyo budget yao ya mbere mena plan doria me gwikate me kuhuthira mbeca icio na tukacoka hangai-ini agatuiga next year tuke twina muthuri murata wakwa auge ni mani ndekite atia ni ndonete njira tokura njira tigwika atia tiuru andu ni mora njira na magacoka mucii thirikari ni kuruta wira ni ndina meri iho tau ni tuonete o thabari igiri ithatu
mundu wothe uragwetwo no horo wa ungumania na kuinoka ni tuonete mugathe president ni demonstrated goodwill ya kuruta wira na ni aheo time ni atige kuhurwo muno no horo wa propaganda no horo wa misinformation niyo twarogota mbeca citu na kwira thina uria twina gwa tariu drona kamim kage ira weekend rathie ni urathia gwa kundu gugwitwo na Ivasha yes horo wa TABARIRA na yingi o Kenya aya uraigua aya makiugo uria bururi uthukire uria gutari mbeca maguta ki aya ndio mara ihorete ku kane ugadora Tanzania no Kenya marari ku in fact ona he andu makinyire mucio mothe ni jam cia mitoka yes indo ihiri kugu uguo Kenya ni tutige mitigo ino ya kugaga thirikari ihuragwo kuma mande nginya Thursday aramithi wakinya ni Friday ati mundu aragio rwa thirikari andu othe nio maihoire ku irabu na kuria kungi uguo ni andu ni matige kuigua ruo kana Kenya ni tutige kuigua ruo gwatwikanga ni tukurengwanga 1.5 tukurengwanga kianga ni uranyita horo ucio ningi thina uria wikuo tenda gukwira niyo muthi ni nguthomaga ngathiethi ino business daily gukinyanio muthi Akenya aria mego filete returns atrahopu ni muke filete cianyu deadline Friday Dora only no hope ni okay ni filete ya kumurikania na wega only 4.4 million Kenyans gukinyania omuthi twina thiku inya uguo makomekatia ndacoka ndathoma karipoti kangi ndathoma hindi ingi Akenya aria gutwika they are informal employment mena ka income uguo formal they only 9%. I agree. Just around 9%. Acio ni Akenya nini muno Very true. Yes. Hari 4.4% ino 4.4 million ino mafailire returns ile ukumaka muno ati 1.6 million mafailite nil returns nil. Yes. Leure kune kuga atia orocio ni horo wama andu ayo the mejua kali na kuria kungire mathia magafile nil returns Kenyans andu matire ha magoti riu urakorana nikio rora bururi uyu twina thina munene ndakwira andu aria me informal employment is only 9%. Nio makoretwo makuithitio murigo munene ati mundu wigite gatuka gake haria a classify go ta low income kiria agithi go file return ciake aga file nil na mundu ucio atire magoti arare hatire ki arainokia mbeca nyingĩ na ukira mundu wiki ona ukira mundu wi wa physical gukira mundu mwandike uguo ni tutigie uhingo uyu magoti ni marogotwo kuri mwandike na kuri urendia uyu gigitagwo mamboga kana witagwo atia ni raito horocio sorry arozi ni mathoko ma mbeca nyingĩ muno no riu tukie ma classify ati ni hustler anga ni mama mboga anga ni andu a boda boda anga Kariuki kana ni andu a boda boda mainuka ikia mbeca cigana arozi ni mathoko ma mbeca nyingĩ muno no tukimarora haria tuona ni andu aki hatire mundu metagia uhoro wa magoti nio aigi acio mathiete go file nil returns no mundu ucio mbeca iria arathu riu thirikari tukoretwo tugite mbeca nyingĩ ni undu wa andu kurira magoti woka kambuni ici nene ciga file magoti maria marare hari ti commensurate na faida iria mareka atia uguo Akenya ni mari magoti bururi utugwa kana thithino itu yes uguo niguo ni ndenda kwa kaida kama ukomo ukite na makiria mwaka wa kigina ni tuko tunete change na improvement muno Kariuki nyambe ngwire atiriri utire mundu ngiraga gwaka bururi wake that is one but tutingiaka bururi una muthenya umwe kana mwaka umwe you cannot squeeze us ginya tuite thakame nigetha wake bururi tuiguithania uguo na gwaka bururi Kariuki ri ona nyumba ndigiakagwo ikambiria ikahe ukerwo furati ino yakwa ngamirikia thutha wa miaka 5 niguo tundu ndugu squeeze ciana ciaku ikue nigetha urikiegwa ikariagwo ni andu angi tutiragiria bururi wakwa Kariuki
na muthuri uyu uga wega ugatiri andu aria andike ni andu anini no ungirora finance bill ri andu acio anini andike ri maundu maria maronio ni finance billion ti maundu mega Kariuki you know sometimes no wega tukaragia ma tondu nio makinyiritwo nginya hagakinya handu munene wa bururi agathondeka akaria ndeto cingirehe conflict. It is on record. Akoima iguru wa ngari akoria andu atiriri hapa nani akona payslip inua mkono makaga neguo na kwa nini mnasema watu ambao wameajiriwa wako na payslip wasiwajengee manyumba? Watu ndio wanakataza mupate kazi. Gakurufuka andu amarauga ni kanini gukagia na conflict ati mundu uria wajua kari mundu uria utonaga hago ikarari arerwo nie mwandike na prophet na mwalimu uyu nithio turagirio ne ha ukoma nithio turagirio ne wira mwako mwe Kariuki. It is not enough. He mundu raugire atiriri President Mwai wa Kibaki budget yake akiuma wathanire he managed to increase the budget with only a trillion. Uhuru wa Kenyatta araumire aramanejire kumiabatia on a trillion. We cannot afford to have president urenda kwambatia budget ya mwaka umwe na trillion, meaning at in the term of 5 years akorwa budget na trillion ciana. It is not on a mathabu about me. Thank you muno nderwo turikie ni director wakwa na ciuria ni nyingi muno ha muno YouTube na muno Facebook no ndikuria ciuria no nigutambura mundu gwitwo Shaibu Senior mundu gwitwo Witherero wa Njoroge mundu gwitwo Dorin Mecha kiwe kuma kule mwena wa Karatina mundu gwitwo Jane Muthoni Janet Jerob kule mwena wa Facebook na ihenya muno buru gitambura mundu gwitwo ti Janice Juguna mundu gwitwo Beth Karis Litaka kama ushege Jabi wa Kenya Jui mundu gwitwo Kiwa Salimia Professor Twendikazi mundu gwitwo George Gogi Litaka Marugi Job kuma Korea mwena wa Jogoro kama ushege na makeria mundu gwitwo Charity wa Boka na Nyarari kurigana na mundu gwitwo Professor thiini wa mukuma wa kigina na urio kanjiriria tariki 1 mweri-ini uyu tukite wikinyiria mwaka wa 2024 thirikari ni gukorwo ikinyithanitie maundu maiganona no kurigana na mundu gwitwo Njiro kuga mwaka umwe ti muiganu au ni ho gutirira icio ciugo ciakwa ni makoro makiaria na ngatho cia mwanya ni gwitikira guko muthenya wa muthe direct station tingirikia no ni gatugathia na mbere na gukiaraniria hamwe na inyuguo na gukiaraniria na Wanjiku ngatho cia mwanya ni riothe makinyaniria mutamburuko uyu wa muthenya wa muthe tabaririria yuma riera-ini ni kurunga igiri hau ni ho gukorwo ngikira gaturumo director wakwa muthenya wa muthe ni Kairetu Gakinigia gwitwo Lucy mundu gwitwo Litaka umuthu kindu gitagwo graphics ta L na ke umuthu kindu gitagwo camera hau ni ho gukorwo ngikira gaturumo guku ni kwa Muthingi TV yakwa ni Kariuki wa Nduati na gurugamiriri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya ni gutwitikira tukorwo twi ha nginya mahinda maya ngai wa mwe murathime nginyanagia muthenya wa mwambiririo yakwa ni Kariuki wa Nduati ngai njega. Asante sana. Asante. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na thomia kinu wira ura ndiraga na guko. Kwa majina ni Kinuthia Kafukuswi. Hii ni hardware yangu. Nauza slashers, nauza hacksaws, nauza jembes. For 6 years nimekuwa hapa nikisupport familia yangu na hapa bado ndio nimelipia rorashio yangu. Taxes imekuwa juu sana, importation imekuwa juu sana. Customers wangu wanalia na wafinya. Lakini nikinyakuwa 40M ta stock duka yangu vizuri na nitaongeza kila kitu ndio niuzie customers wangu vitu na bei poa. Nyakuwa mita na loto. Changamka cheza loto.
Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Usiwachwe nyuma, mamili ni moto moto na Lotto. Igera M-Pesa Paybill 777-000 Adeka Kiugo Mudhigi ta account name Zakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tariki mirongo iri na ithathatũ mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 mwako wakwa ati weekend yaku irari njega ni mwako wakwa ati muthenya waku wa mwambĩrĩrio ni wakorwo ũgĩgĩtindia oro wega ngunyite ugeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ici na maya ni mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Kenya ni maguthie na mbere na kuriha magoti thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩkĩra kirore ndereti ya watho wa kĩgĩna. The accusers of this gentleman, the deputy governor of Siaya, Mr. Speaker, were merrymaking with him when they were campaigning, and they were very, very happy. We should take him at his own word. He has accepted to a crime, and he should face the consequences of his decision, Mr. Speaker. Shira wa munini wa governor wa Siaya William Odol gutwarwo mbere ya kamiti ya Senate. Tuko na pesa ya watu 116,000 tuwalipie NHIF wao na familia zao for the next 1 year. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia atwarithia a bodaboda. Kanie no ukorwo ukiaraniria nani kugerera kuri nenda-ini citu cia ukinyaniria kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, kuri mwena wa Facebook ni kwa Muthingi TV, ritwa riakwa ni Waithĩrĩro wa Njoroge. Na tukiambĩrĩria ni ati thutha wa ndereti ya watho wa kĩgĩna gũtemanio bunge-inĩ ya kĩbũrũri riu ni korirwo muthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ gĩkĩrwo kĩrore ni president ĩtuĩke watho, na kũringana na gatiba ni ati mbere ya gũtuo watho no muhaka ithomwo maita matatũ mbere ya bunge ya icirĩro, na yahetũkio ni namba nene ya abunge ĩgatwarĩrwo president na gũtuo watho. Maya mokĩte rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra gũthomwo kwa budget ciumia cigana na hĩtũku.